no kaingĩ nĩ rĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩyũmũrathĩre nacio tarĩki nĩ 5 naguo mweri nĩ wa Julai naguo mwaka wa 2023 rĩrĩa gwĩkarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemerekia nĩ ngwĩrire atĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haha nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩkũ thĩinĩ rĩa rĩkũ ya mohoro nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wa gũtwarithia wega na nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV no mbere ndaya reke tũmbe tũmũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Seneta Okia Omtata nĩ endekithĩtie gwĩkio ngono kwa maabitha rũhonge rwa maguta na arĩa marathire mũgarũ na itua rĩa igoti. Nduthi iria irĩhũthagĩra hinya wa thitima ikwendio ciringi 200,000 ĩrĩ nayo ministry ya ũkui yendekithĩtie gũciongerera gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai gũkinya igoti-inĩ agĩkwĩrwo kũhũra rũhĩ mũruti wa wĩra wa kambuni ya thitima bũrũri-inĩ. Abdurrahman Ramadhan na ũrĩa warĩ mũhotani wa mwaka wa 1990 kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa. Macio no matemo atakĩnganjĩre ho na gĩtĩo kĩnene tekera rĩu kũnyitanĩra na ithuĩ na makĩria ngĩkũmenyithia mũtambũrũko witũ wa mohoro na marĩa tũthiĩte na mbere na kũharĩria na nĩ makĩria kuma kaunti ciothe 47 mũtambũrũko ũyũ ũgũkĩgwa kana ũkorwo ũgũkinyĩra maita merĩ. Mũtambũrũko wa mbere ũgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ live transmission kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makĩria mwena wa Amboseli Gardens gũkũ nĩ mwena wa Lavington. Nĩ tũgũcoka tũnenganĩrĩrie mwaro ũyũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na kũrĩa amwe andĩkĩtwo matũrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Waithĩrĩro wa Njorogero hamwe na Nyarari nĩ Mũthoni wa Wambugu makĩrĩ Sheba kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na kũrĩa mathiĩte na mbere na kwaranĩria na Akenya oro hamwe na arũmĩrĩri a Mũthingi TV itemi-inĩ rĩa ithuĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa marĩkũ thĩinĩ rĩa rĩkũ ya mohoro gũkũ gwitũ no kũrĩa ũkĩanĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV kũrĩa mwena wa YouTube ni @Mũthingi TV kana ũkĩhũthĩra page yakwa ndĩta mũndũ kĩũmbe nĩ Kariuki wa Nduati na wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mũciĩ witũ nĩ wa kĩhumo gĩa gũtherema gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Tũingĩre mohoro-inĩ maitũ thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yanyitanĩra na ministry ya ũkui itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yanyagia nduthi nĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahũthĩra hinya wa thitima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ nduthi ici irĩkoragwo ikĩendio gwa thogora wa ciringi 200,000 o nduthi gũkũ ikiuga gũteithĩrĩria na njĩra nene na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathĩgĩcĩra marĩa makoretwo matũrigicĩirie. Tũmũkĩre riboti ĩyo. Akĩheana ndũmĩrĩri yake, Paul Russell, mũrũgamĩrĩri mũkaru wa rũhonge rwa bengi ya KCB, augĩte atĩ mũbango ũyũ wa ũheani wa kibikibi cia thitima nĩ ũmwe wa tabarĩra ya mĩaka 6 wa ũhũthĩri wa thitima rũhonge-inĩ rwa ũkui ũrĩa wendekithirie agũri gũtugwo na kĩgĩna kĩa ũgũri wa nduthi ici makĩria nĩguo gũkũria mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atumia. 60 orders made, 10 delivered. The 60 have been funded. We want to do 100,000. And Julius was asking me, what is the appetite? And I said it's unlimited. Because we should be able to convert all border borders to electric. Minister wa ũkui na ũkinyanĩria Kipchumba Murkomen nĩ atũgĩirie mũbango ũyũ akiuga nĩ muoroto-inĩ ũmwe na mũbango wa thirikari harĩ kũhĩmbĩria ũkui kũhũthĩra thitima nĩguo kũnyihia wongerereku wa carbon na gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana kinyanĩria na mwaka wa 2030. To create conducive environment and promote e-mobility like it's already been captured by yourselves. That include reduction of excise duty from 25% to 10%, development of standards of electric motor vehicles and motorcycles, reduction of electric power charges of electric vehicle, and tax incentives for e-mobility in the Finance Act 2023 to promote local assembly and reduce unit costs to make the electric motorcycles more affordable to border riders.
Tafarĩra ĩno nĩ hũrĩte cabi mũbango wa mbere wa ũkuui kũhũthĩra thitima kũrĩa atwarithia a nduthi matanyihĩire 60 kuma matũũra matiganĩte ma mũciĩ mũnene wa Nairobi mamũkĩire kibikibi cia kũhũthĩra thitima thutha wa gĩthomo gĩkinyanĩru. This is the need to reduce carbon emissions in the transport sector by 32% come 2030. In 2022, emissions in the sector were estimated to be 12.6 million tons of carbon dioxide equivalent. The adoption of electric motorbikes by border riders will help the country achieve this target, given that one ICE motorcycle emits more than 2 salon vehicles. Tafarĩra ĩno yũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto arugũrĩtie tafarĩra ya boda Kenya harĩ gũteithĩrĩria kũmakũria kũhetũkĩra mogarũrũku ma thirikari ma mwaka wa 2022 handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo ti Maina wa Mucwe nĩ riboti ona tũgakĩhoka atĩ nĩ ũndũ thirikari gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ no akinyanĩra na njĩra ya ihinda kana ya ĩmwe kwa ĩmwe na makĩria kũrĩ ahũthĩri a nduthi ici cia thitima. Tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ĩthiĩte na mbere na kũrũmũra mawoni matiganĩte nĩ atĩ aruti a wĩra a kambuni ya thitima gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Power kuma mwena wa Gĩtengera nĩ magĩire na mũrũrũngano gũkũ magĩtetia ũmwe wao na ũrĩa wonekanĩte akĩhũrwo rũhĩ nĩ mũmbunge ũmwe na makĩria mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kitui Road Mbai gũkĩgĩrĩ ũguo rĩ kana aruti aya a wĩra kuma ceceni ĩyo Gĩtengera nĩ mathiĩte na mbere na kũrũrũngana magĩtetia ũrĩa ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũgĩkĩka gũkũ magĩthiĩ na mbere na makĩria kũrotĩrĩria njĩra kũrĩ mũmbunge makiuga atĩ nĩ arahũthĩrire watho kana nĩ arathire mũgarũ na watho na makĩria wa aruti a wĩra na a thirikari. Aruti a kambuni ya thitima KPLC mwena wa Gĩtengera nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũtharĩkĩrwo kwa ũmwe wao nĩ mũmbunge wa Kitui Road Mbai. Kũringana na video ĩratamba mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria, mũmbunge aonekana akĩnegenia mũruti ũyũ wa wĩra nĩ kũmũnengera thitima na akoneka agĩkinyĩra mũcinga akĩenda kũmũratha kamũira mũtharĩkĩire. Aruti aya a wĩra nĩ marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩtengera magĩkũmithia gũtharĩkĩrwo kwa ũmwe wao. We as workers of Kenya Power, we are disappointed with the kind of behavior our honorable person did to our fellow worker. We demand that justice should not be selective. We want justice for Kenya Power worker and any other worker who works in the field. Matongeti nĩ mwandĩki mũnene wa kambuni ya thitima mwena wa Nairobi Jared Owande nĩ motie thirikari kũhena mwerekera mũndũ wanyitwo ĩte thitima na kũria aruti aya a wĩra gũkorwo na ũgitĩri magĩthiĩ gũthũrima thitima. The government, we are asking the government to intervene to ensure that every Kenyan worker is protected and is secure, have a working good environment. But I want also to urge my colleagues that safety starts with you. First, you look for your security before you engage. Thirdly, we want the government to come clean and the management of KPLC to come clean to show us where there are illegal lines, what should be done. Hata stima Kenya Power inaibiwa na mpaka viongozi. Na hakuna kitu kibaya kama president kama alisema muwekewe stima. Hakuambia watu waibe. Hatutakubali sisi kama wafanyikazi wa Kenya Power. Hatutakubali watu wawe wanajiwekea, mtu ananunua nyaya za stima, anajisambaza umeme na ile hali kuna wateja wetu ambao wanakuja ofisini wanafanya application kihalali. Ngiribotera Mũthingi TV na kwanĩkagĩra wa Gĩteru. We want justice! We want justice! We want justice! Haya acio nĩ kari amwe na wa Gĩtengera na arĩa marũrũnganire magĩetha kĩhoto na makĩria kumana kũrĩ ũmwe wao na makĩria ũrĩa ũrakorirwo akĩonekana mbica-inĩ cia CCTV kana mbica-inĩ iria ahũthĩrire thimũ gũcũngĩ mũhera akĩhũrwo rũhĩ nĩ mũmbunge ũyũ wa Kitui. Gũkĩrĩ ũguo nao maabitha ũtuĩria gũkũ bũrũri-inĩ DCI nĩ marĩkirie gũikia ngono mũmbunge ũyũ wa Kitui ũrĩa ũĩkaine ta Road Mbai na gũcoka
kumuhingurira thitango Gweru Mbai noria wonekanite bica-ini cia thimu akihura muruti umwe wa wira wa kambuni ya unyagia wa thitima Kenya Power Ruhi na hindi iria arathite guthoma biro micini imwe yake ni ataririe kana ni athiete na mbere na kuhingurirwo thitango na thengia macio mothe akorirwo kirekererio na mukimanjika gia ciringi kana kia ni akorirwo kirekererio na bodi ya ciringi 50,000 riri cira wake utanyite guthira mbere na guthikiririo kana guthi na mbere na guthikiririo kahinda karia ugukorwo kana kahinda karia ugukorwo kihingurirwo thitango Gweru. Haya, tuthie na mbere na kana tugethire na mbere ni ati nayo county ya Garissa neria ithite na mbere na kuonekana kana neria yakoretwo ikionekana iri ta gitumiro kinene na makiria kia mbuto cia uregani cia Al-Shabaab riu nirikitie gukorwo ikiyukiriria weru na makiria rugongo rwa gita kana rugongo rwa bururi wa Kenya kuringana na kamanda wa borithi noria uikaine ta John Otieno noria kwaragia na andiki a mohoro ithite na mbere na kuga ati ni metete wega gutigirira ati gutire batoni cia Al-Shabaab igukorwo igikiria gukorwo igitharikira icigo itiganite na makiria muno ucio wa Garissa ukiri uguo ni mathiete na mbere na kuga ati no muhaka bato kana no muhaka boto ciothe ikorwo igikinyanira na njira iria yagirire niguo gutigirira ati undu uyu ni wakorwo ugikinyanira ni macokerie ministry ya kana ni makoretwo magicokeria ministry ya ugiteri wa thini ni retongoragio ni Professor Kithure Kindiki Gatho makiuga gutire handu batoni ici cia Al-Shabaab igukorwo ikiheo mwekega gutigirira ati ni ciagagia muingi. Wakati huu ni wa kutoka region hii, wako katika mstari wa mbele kusaidia wale ambao wanatoka katika nchi jirani, na tunawaweka kwa notice ya kwamba tutawashaka, tutawapata na tutawashughulikia kisheria. Hata Al-Shabaab nataka niwaeleze, tutawashaka na atiri undu utangaja na tugakimenya ati kana tugakimenya ati hogite cia thirikari nginyitana ni gutigirira ati ni ciateithiriria gutigirira ati ni ciahurana na wikina na makiria akorana na batoni na njakara ici cia Al-Shabaab nirithia na mbere na kugagia thayo wa muingi na makiria rugongo rwa bururi wa Kenya. Haya tuthi na mbere na ni ati naguo mubango wa githomo kieru makiria kiria kiwikaine ta competence based curriculum nikio CBC nigithite na mbere na kwamukirwo ni maundu matiganite thengia ya moritu matiganite na maria mathiete na mbere na guthigiciriria githomo giki gukiri uguo ni kuri mathukuru maria mona mambitie kuonania maumirira na matunda maguo ta uria Duncan Kagera wa Gitaru aratariria. Mutaratara mweru wa mathomo wa CBC nyuthite na mbere ugikenagiriro na kuria thukuru wa muthingi wa Buchena mwena wa Butere arutwo mekuruhanitie na urimi. Mwarimu uria arugamiite barine no skuini uyu agwite manjire mubango wa miaka na mithiru niguo kuguceria arutwo mahaibirie urimi na mamenye bata waguo. Hii club ya 4K club tulianza some like 4 years ago na tukawa najaribu kuencourage wanafunzi wapende ukulima kwa sababu niligundua wanafunzi wengi wanaona ukulima ni kama punishment. Nikaanza kwa involve. Tukaanza kupanda mboga, tukirare some animals na nikaamua kuwaweka wenyewe wasimamie shamba lao. Tukatafuta gunia, wanafunzi wakatafuta magunia, tukapanda different types of vegetables. Na sasa wanafunzi nao wakajua hata minus having a farm at home, they can plant in containers na wanaweza wakauza mboga badala kwenda sokoni wanaweza wakauza. Tafarene oneke na ilo ni ciana nemo marago ni mathomete maundu mega megie urimi. Homes, most of us will find them that they have practiced some things, they have planted some vegetables, and most of us have benefited because we don't always go to the market to buy this crop. I learned that it's not a must you have a farm. You can use container gardens to plant in your crops. At our home, soil erosion was taking place.
through this I learned how to control it. Na kemo munene thuku-ini uyu augite mubango uyu ni uthomithitie arutwo maundu maingi megie urimi akiuga thina wao munene ni wagi wa mai. Children are self-motivated. They are not forced to go to the farm, and they have taken it as a learning resource center so that any question coming in agriculture, they are able to handle it positively. Under all types of vegetables, tumejaribu kufanya what we call permaculture kidogo, in that in our farm hakuna chemical, where it's pure organic. Tuna rabbits ambapo tuna harvest urine. Hii urine tunaiweka after it has decomposed, ndio tunatumia kuspray kwa mboga yetu, inakuwa foliar, inakuwa pesticide. Major challenge that we are facing, that we need well wishers to help us, issue of water. Tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata usaidizi, hata kama kuna well wisher, hata akituwekea kama greenhouse itatusaidia, na najua itasaidia wanafunzi ambao wana mahitaji. Gilifuatela Muthigi TV rekonika ke wagiteru Ratara wa CBC no ni ugithite na mbere na ukirutithio wira guku bururi-ini agirigajire ho ciana igakionekana na mbere na kwenderera undu uyu thengia ya ngarama nene kurakirikana ati mutaratara uyu ugithite na mbere na gukanaguo hau niho ni ngwenda kwamba gwikiria no itanaikeria ni wega nguririkania ati mundu gwitoti wa itherero wa Njoroge alisheba na mohoro ota maya kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria guthi na mbere na utumenyithio ta uria bururi wa Kenya uragithi na mbere na kwiriunga ririkana ati shesheni ya KM Lookup Media na makiria shesheni ya Muthingi TV ni andikite muthafara wa nduko kana wa nduko cigano na cia guthi na mbere na guthiruruka kaunti itiganite cia gitaru kia Mount Kenya. Koguo twacoka tugucokereria na mundu gwitwo itherero wa Njoroge guthi na mbere na kumenyithia o ta uria bururi wa Kenya uragithi na mbere na gukiriunga guku ni kwa Muthingi TV twambe twikirie na atakiriga jandu getikire guthiora mitambo. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire, na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cirami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningi no ugie deposit ni ya gicunji kia 50 na cici ingi urihe kahora kahora gwa kahinda ka mieri 6. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera namba 0207992215 anotodikire WhatsApp ni ugifogo mugwanja inya igire 112215 kana ndumiriri kuri rurenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kuri info@miziziafricahomes.com. wafici cito cimwe na wa Westlands, Watamu Court Room 3 kung'ethanira na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari, ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi miingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamari twajitagwo Milka Jerry Wairogo kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, de mutaramu wa mirire miega.
kuria kambuni iyo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements itu iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithuĩ kuhitukira kibugu 7 kibugu 1 6 7 2 9 9 na no tucerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Gatano ya mweri wa mugwanja mwaka wa 2000 duko ya gatano ya mweri wa mugwanja mwaka wa 2022 ni mwihoko wakwa ati Nduati dia oro wega ngikunyita ugeni thiine wa metha ito ya mohoro ma thaa ici maria turakorwo tugithomera guku tauni-ini ya Mukuru-ini guku ni kaunti ya Nyeri kuria twatinda musafara wa Muthingi TV na Look Up TV au na kaboni ya Look Up Media tugithie na mbere na gutariria andu uhoro wigi maine na Muthingi TV. Ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge na tukiambiriria ni ati Minister Nyafara ni atongoretie kigomano gia kwaririria ciegi ugiteri wa irio guku bururi-ini na ni kuria eraniire unyitaniri wa thirikari na honge ingi itiganite hari kuhurana na thina wa wagi wa irio na uria ukoretwo ukigomera bururi mahinda kwa mahinda. Na hindi ya kigomano giki na kiria kirehete hamwe ikundi World Food Program Mudavadi ni akinyiriirie imwe ya mitaratara mieru iria mabangite ni undu wa kuhurana na ngaragu thiine wa bururi wa Kenya. Good morning, everybody. Okay. I am honored to join you in this workshop on the launch of Government of Kenya WFP priority identification under the UN WFP and Kenya Country Strategic Plan 2023-2024. Indeed, what is most attractive about the new Kenya Country Strategic Plan, CSP, is that is for 2023 to 2027, is that it is born out of thorough consultations and is deeply aligned with Kenya's priorities. The CSP addresses our immediate needs and root causes aimed at strengthening Kenya's food systems. The CSP, which is aligned with WFP's Global Strategic Plan for 2022-2025 strategy. The importance the government of Kenya attaches to this partnership is demonstrated by representation from 18 state departments, 14 semi-autonomous government agencies, and the Council of Governors in this session. This is also a demonstration of Kenya government's commitment to work as one under the whole of government approach, spearheaded by my office. For us, sanctified and capacitated silo mentality in public service won't do. We must discard the silo mentality. We must work as one. Over the years, I have witnessed WFP's work in Kenya grow and mature with Kenya. The meeting today is a testament that WFP works closely with government at all levels, incorporating our thoughts, ideas,
and preferences from county to national level. Your presence is a testament to the invaluable support and engagement of the Kenyan government in our joint pursuit of food security in this land. We are grateful for your participation, and we recognize the importance of your role in shaping the future of this partnership. Kiama kia ahũri biacara ya wendia wa cuma agro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩmorĩtie honge cia ũgitĩri gũtiga kũmahahithia kuona mena marũa ma biacara ici rĩrĩ thirikari ĩrũgamĩtie biacara ĩno igũrũ rĩa wongerereku wa ũici wa waya na indo ingĩ cia thitima. Tuko na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wanaofanya kazi katika hii kaunti wamepata leseni ili wafanye. Kuringana na komishona wa Kakamega John Odengo augĩte atĩ ũici wa indo cia rũhonge rwa thitima matũũra-inĩ mamwe nĩ wongererekete ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rũrũ kũremwo gũkinyanĩria ũtungata wao. Ukiweka vitu ya stima vandalism inaendelea zaidi mpaka Kenya Power wana divert wanasema hii ni kwamba these people do not need electricity. Joseph Kigen, komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno nĩorĩtie ahũri biacara aya gũtigĩrĩra mena marũa mothe marĩa marabatarĩkana kuona ũrĩa ũkũnyitwo akĩhũra biacara ĩno atarĩ na marũa maya nĩakũhũrwo faini ya mirioni 5 kana kĩoho kĩa mĩaka 10 njera kana ciothe cierĩ. Kuna hiyo licenses 8 na zingine, so watu wafuatilie hiyo. Kwa sababu tukikucha na unauza kitu kingine ambacho haiko kwa license yako tutakustaki tu. No ona kuri uguo onjoria aya ni morĩtie honge ici kuoya ũigĩrĩrĩki na kũhĩtana na arĩa maratwarithia na mbere ũici ũyũ makiuga birigiceni ĩno nĩ kũmanyihiria moritũ marĩa maragerera na makahinyĩrĩria gũthondekwo wabici mwanya ya kwĩgwatĩra marũa ma biacara ĩno. Agent 150 na collector 50. Gharama hizi zote ukiweka pamoja na uchumi wetu vile huko unafanya watu wengi wanaiari kufanya kazi za magendo badala ya kukata kwa sababu gharama iko juu sana, na hiyo basi inaruhusu ama inapeana fursa ya watu kupita njia ya kando. Inachukua mwendo, process ni ndefu sana, ambapo tungeomba kwamba sasa serikali yetu ya bottom up hizi vitu zirutishwe hapa chini, hii license tu inaweza fanywa veti katika sub county, sio kwa county, na isitoshe pia hata license iwe digital. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũkũmatũnganĩtie na honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ maciũrĩtie citige kũmanyamaria na mũgarũ na ũũ gũtara mũingĩ kwĩhũga na arĩa maramathũkĩria rĩtwa rĩa biacara yao makiuga o matikuruhanagio na ũici wa indo ici. Watu wa scrap huwa wanaonekana ni kama au ndio wezi. Nataka kusahihisha hii na kusema ya kwamba sisi ni watu wazuri, na sana sana kitu ikiibiwa tunakuwa portrayed ati watu wa scrap. Sasa hiyo stigmatization ndio naomba iweze ikatolewa kwetu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe.
tunapoongea siku ya leo, jana tumesika watu wawili ambao waliuawa na Turkana. Waliuawa kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa ni Wapokot na wanachunga mifugo yao. Mpaka sasa bwana waziri, hakuna kitu imetendeka. Hatujaona wale ambao walikuwa ni wale ambao walikuja kuua kama wamechukuliwa hatua. Bwana waziri Kindiki, nakumbuka mabunduki yalipokuwa yanalia, mimi nilikupigia simu siku kupata, nikakuandikia harafa, nikaandikia commandant wa GSU. Bunduki ikilia kabla wale watu kuuawa, ilikuwa ni saa 7. Saa 9 askari hata mmoja hakuna yule ameingia pale. Huyu gavana lazima akomeshwe, na mtu ya kukomesha huyu gavana ni serikali, kwa sababu huwezi kutoa matamshi ya uchochezi na watu wakipigana, wewe unakaa, watu wanaumia na kwa sababu ya mambo yako. So kwa sababu juzi nilisikia akisema Lami Nyeusi ni sehemu ya Turkana, Akula ni sehemu ya Turkana, ile Silale ambayo iko Tiati ni sehemu ya Turkana, na akasema kama bado anaishi hakuna mtu ataishi hapo, na tayari ile sehemu ambayo anataja Wapokot tayari wako hapo. Nataka kukuambia tena gavana wa Turkana, umeongea, lakini nataka nikuhakikishie matamshi yako iwezi enda bure. Ni lazima uwekwe ndani unless atuishi Kenya. Na sheria ile ile sheria ambayo tupo nayo Kenya hii, nafikiri ni sheria ambayo inafaa kukugovern pia. Wewe unaongea kama mtoto mdogo sana. Uwezi sema ati West Pokot karibu a quarter of West Pokot ni Turkana County. Governor ya Turkana anasema hiyo ni area yangu, hiyo ni area yangu. Hakuna mtu anachukua area ya mtu. Kama ni area yako kuna sheria. Lakini askari wale wako, hata wale wako Kainuku, hata wako wapi, wanachunga wananchi wa Kenya. Moretia shesheni ya foridi ya Isiolo na Korea komanda wa foridi William Kiambi oria araneirie na ithuĩ kugerera thimo augĩte oho kenda shesheni ĩno nĩmakoretwo makiũra arĩa mohetwo mĩaka 18 nĩmohotorete gũkorwo makiũra thutha wa gũkorwo mahingĩirwo thĩinĩ wa shesheni ĩno. cia kaunti ya Isiolo nĩ atĩ aruti wĩra a kambuni ya thirikari ya thitima ya KPLC mwena wa Kitengela nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũtharĩkĩrwo kwa ũmwe wao na nĩ mũmbunge wa Kitui ya irathĩro nĩwe Nimrod Bai. Wĩra ũyũ aratharĩkĩirwo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte gũthoma kana gũkorwo agĩthoma bill ya thitima wa mũmbunge ũyũ.
In the morning around 4, some 9 suspects managed to break from the cell and escaped to unknown destinations. We are investigating. The DCI is on it, and we are tracking them. Ni wale wa crime gani ama ni walikuwa wafike court ama ni Juveniles? They were, most of them are juveniles. Yes. Oh, maybe they were facing various charges. So their courts were pending in court, most of them. Okay. Yeah. But there isn't any one of any serious crime. We are taking measures, and we are suspecting our officers so now to be very careful and keen. Yeah. To make sure that such events do not occur again. Okay. Yeah. We are sure maybe by the end of the day, we manage to get some. Okay. Because there are details. We have some details. We have some reads. Imwe kwa imwe namba 19 mukinyamukira guku mukuru-ini nie njitagwo muthoni wa Wambugu na muno kuma kuria studio A mwena wa Lavington mucii munene wa Nairobi kuria tugukoragwo tukinyitanira hamwe na inyu tugacoka ngatho otogwo murakiona twi thiini wa tauni ya mukuru-ini na mukuru-ini murakiona mwiro Thingi TV. Aya ni andu aruti a wira, aya ni andu merutagira wira kio togwo rakiona tha comment rero-ini ni ugukora nyanya ni ugukora andu makihura biacara cabaci otogwo werwo pasua chapati nerwo ni maundu mamwe maria makiendio na ningĩ jeshi ya nduthi ĩkĩrĩ o haha na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao amu ithuĩ tũkĩte tũkamanengera matũ maitũ gũkũ matũũra-inĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria mateta na makaya mao o getha tũkĩiguaga kana ningĩ atongoria arĩa makorirwo makĩmacagũra kana hihi nĩ maramahingĩria koguo mũkĩra mwena wa studio ĩ Nduati wa Kariuki ona timu yaku twĩ gũkũ mũkũro-inĩ reke twambe tũnyitanĩre na amwe a ahũri biacara nini gũkũ thĩinĩ wa mũkũro-inĩ na ndauga nĩ county number 19 county ya Nyeri Rware na nĩ tũkwambĩrĩria na njamba ĩkĩrĩ haha. Karibu sana ũtwĩre rĩtwa rĩaku na wĩkaga atĩa na ũkoragwo ũkĩgerera. I'm Eutychus Maina. I'm a boda operator. Haya, thegio muno mwiroreri wa Muthingi TV nyambe gucunge muhera akumana na ugitukana kwa riboti icio no tire nganje ire hocio ni mwandikitwo na aria makire kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria magithiete na mbere na kurururia na makiria gutigirira ati mwogo wa Muthingi TV ni wagithi na mbere na gutamba na makiria kaunti ciothe 10 iria Mogikuyu aigwikaga muthubari uyu no ri haririirio ni ceceni ya KM Lookup Media ni guthi na mbere ugituikania matura matiganite muthene mu makuria kaunti-ini ya Murang'a kuria kwa kana kuria Mitumi Digimagoro mothe makire kuria kuria mwena wa Rware koguo au kana uguo niguo maundu makihana mwirori wa Muthingi TV ringi gucungia muhera ni undu wa gutugana kwa mitambo ririkana ati acio makire kuria mwena wa Nyeri tukire guku mwena wa studio na kuria turakia utakorani thegio muno mundu gwitoti wa ithirero wa Njoroge oro hamwe na mundu ogwitoti Muthoni wa Wambugu kana Nyarari ni gutigirira ati ni mwagithi na mbere na kunyitanira na aria county ciothe niguo gutigirira ati kana gutigirira na njira njega maundu ni magithiuria magibangitwo na gitio kinene mwiroreri wa Muthingi TV
rĩrĩa tũcokereria mohoro-inĩ maitũ nĩ amũngũrire gĩtĩ gĩkĩ ndĩkĩambĩte gũthiĩ na mbere na ũkũmenyithia ũtorĩa tũgĩte na mbere na kũharĩrĩria cukuru wa gũbundithia mathomo ma science na ũrĩa ũĩkaine ta Sangalo na ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthundũrwo na njĩra kana kwambĩ gũtigĩrĩra atĩ no kĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ no ateithĩrĩria aikari mwena ũcio na njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũrĩmi kũringana na mũrũgamĩrĩri waguo ũrĩa ũĩkaine ta Rosella nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na arĩmi mwena ũyũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamateithia nĩguo kũmahe cabi iria ciagĩrĩire na makĩria gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo makĩamũkĩra mathomo ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũria magetha mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gĩkeno gĩtangĩhithĩka kũrĩ aikari a itũra rĩa Sangaro, kaunti ya Bungoma, kuma thukuru wa gĩthomo gĩa sayansi na ũrĩmi wathundũrirwo. We have over 50 courses, different courses in various departments. We have the Department of Agriculture, which is leading in terms of population. We have the Building and Civil Engineering Department. We have Electrical and Electronics. We have Mechanical Engineering Department. We have Hospitality, which now comprises of food and beverage and clothing and style areas. Kuma gũthundũrwo gwa cukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩguna arĩmi na gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu kĩrĩa kĩmahotithĩtie gwĩkũria kĩũrĩmi hota kũhũrana na wagi wa irio. Like 2 weeks ago, we brought out all the machines that were brought to us by our partners, and the community out there came to see how these machines are used. So we had a whole day, a weekend, showing the farmers how these machines are used. So we normally, every term, every semester, we conduct one field day with our community. Besides that, we give our community short courses. The youth there, not the youth that are students here, the ones in the community, they come here for short programs for 1 month. Mũikarĩri gĩtĩ wa cukuru ũyũ nĩwe Rosbera Chuku agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno ugĩte atĩ mahotithagia mĩbango ĩno kumana na ũteithio ũrĩa mamũkagĩra kuma mabũrũri ma nanja wa kĩgĩna ũndũ ũmwe na macini cia kĩrĩu cia ũrĩmi. One of the partners that I really want to mention proudly is the CICAN, that is College and Institutes of Canada. These are partners that have worked very closely with us in the Department of Hospitality. Currently, they brought us equipment worth 15 million, and we are very, very happy. And they are bringing more. We also have what we call the GIZ partners. This is also another very, very important partner. They've also equally given us equipment worth, it should be 20 million if I'm not wrong. These partners, they do a lot of programs. Besides the equipment that they have given us, we do a lot of farm activities or value addition. Makĩria cukuru ũyũ nĩ ũhotete kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ngũkũ, njũkĩ na ũhandi wa mĩmera ĩtiganĩte na mangĩ matiganĩte megiĩ ũrĩmi ta ũrĩa Rosbera aratarĩria. We produce honey that we consume within ourselves and we sell also. For example, this is the honey. I've just had tea and I use this. I no longer use sugar. They have given us a very big machine for hatching eggs. We also have what we call horticulture in a big time. There's one machine I must mention that was brought to us by this partner. It is a combine harvester that does a lot of things. It can harvest maize, wheat, millet. Mũikarĩri gĩtĩ ũyũ augĩte atĩ cukuru ũyũ nĩ ũkinyanĩire ikĩro cia kũhambio thĩ na gũtuĩka wa gĩbũrũri kumana na tabarĩra ciao ona gũkorwo na namba nene ya arutwo. We have close to 7,000 students currently. Really improved in our enrollment, and that is the required number for an institution to be elevated to a national polytechnic. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Haya,
Deda na gitio kinene kana nyajokerie ngatho mundu gwitwo Timaina ni undu wa riboti yo na gitio kinene riu twambe tucoke kuria thoko-ini turehe biro cigano na cia wonjoria no inde ni tugukorwo tukihunduka na riboti makiria ririkana ati mutamburuko uyu uragukinyana na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission kuri Facebook ni @muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @muthingi TV wona watutigira ndumire yaku guhiku ni tugukorwo tukimiamukira tugathi haraya ni tunacokereria Ngefidine muremi muramati Ngefidike kikere kwa wake ukara mithi kana wakana tha inyanya Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio Uri ukuiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega uri ukuhota kunyitanithia technology niguo uhote kuona indo igũgũteithia uthie na mbere na ũrĩmi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gũtũma Njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki mũrĩmi muramati Twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku Goko kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari Homo TV gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira na ithu riu ngithi na mbere na kumenyithia utauria tugikuhaririirie thirikari ni uritio yuke na mitaratara mieru ya gutigirira ati ni arugamirira athako na athaki na makiria mbitikaine cia ngudi na ni thutha wa athaki aingi gukorwo magithi na mbere na kuria thina ona thengia gukorwo mari nguthi hindi iria makorirwo magithaka ititana riri rikitio ni muthaki wa ngudi kuma kaunti-ini ya Laikipia na uria ona thengia ya gukorwo acindite ngugaiti guku bururi-ini na gukorwo agituma njata ya bururi wa Kenya ithi na mbere na gucangarara muturira wake nduigana gukorwo gikinyanira kuna ati thina na ukia ithiite na mbere na kugwira muturira wake. Tungeomba serikali sahi ana coach Laikipia Boxing Club na hiyo ni kujitolea tu. Tungeomba county kama inaweza msupport. Neretana riketio ni aikari kuma county ya Laikipia thutha wa muthaki ngudi guthi kuma guku gukorwo agiikara muturira wa thina gicagi-ini kia Majengo mwena wa Nanyuki. Abrahaman Ramadhan kana urionanagio Kapsi ari muthaki ngudi na muhotani wa mbitika cia Olympic iria ciaikorirwo igithakirwo bũrũri-inĩ wa Canada miaka ya 1990 kuria ari na ngoga nyingi cia kuonania indi hatire kindu gia gukungwira kuria augite ni kurekio ni thirikari. Nazaliwa Majengo, ndio kulelewa nilelewa Majengo. Hadi mchezo wangu unaona ya boxing nianzia hapa Majengo.
kwa ihinda rĩrĩ arutaga wĩra wa ũrangĩri na kũrĩa eriraga mũno kũrũkĩra mbĩtĩka-inĩ ici cia ngundi thutha wake gũtanya gũikara wega thutha wa gũkuruhanio ngarangano-inĩ icio. Kapsi nĩararirikana mabũrũri marĩa acerete na kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya na ngoga iria arehete. Arata ake na andũ ake a nyũmba nĩmakoragwo makĩrira ũhoro ũyũ na kuona atĩ nĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ mbeũ njĩthĩ kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ici, na oho nĩmakoria thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkorwo makĩhe Kapsi wĩra mwegega. So nadhani ni jambo ambalo linavunja moyo kulingana na venye yale mambo amepitia, manake angekuwa ametambulika tu na kuna angalau nchi ingekuwa imemfanyia kitu. Akipewa hiyo kibarua kama ni ya kufunza, nadhani atakuwa ndio mtu bora zaidi kufanya shughuli kama ile. Hata kama tu ni maadi tu atawekwa tu na kama ni venye tu amesema hapo social hall anafanya hiyo shughuli, tunadhani litakuwa ni jambo la busara. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na kambuni ya gũthaka marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta MOHORO nĩrĩkĩtie kũhũra njeki nyarari cia mbĩtĩka na makĩria mũthako-inĩ wa volleyball na arĩa moĩkaine ta Malkia Strikers na kĩmanjĩka ya ciringi milioni 15 na iria itanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria ĩrĩ mathiĩte na mbere na gwĩthagathaga mbĩtĩka-inĩ cio na iria igakorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũmateithĩrĩria gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũkĩte. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũnenganĩra kĩmanjĩka gĩkĩ, mũnene wa kambuni ĩno MOHORO Sasha Kenel augĩte maricemba gũkorwo makĩerũhia kandarathi yao na Malkia Strikers, kũrĩa augĩte nĩ gĩkeno kĩao kũhũra njeki mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra arũrĩrĩ. A renewal of the contract, we renewed for additional 1.5 years, and the worth of this contract is 15 million Kenyan shillings, which is like 15 million Kenyan shillings, which we believe that it will help to this long journey for Malkia Strikers women's national volleyball team. They have so many important competition for them, as well as this African Cup, which we heard that they lost 3 games consecutive from Cameroon. And of course this contract comes as a motivation to them. And we will do, as a sponsor, we will do our best to motivate them. Nyabara wa team ĩno Paul Bitok nĩacokeirie Mozart ngatho nĩ kũmeciria thutha wa gũikara mĩaka 3 matakũhũrwo njeki kĩmbeca nĩ kambuni oro yothe. Oho Bitok nĩongereire atĩ athaki amwe a hau gabere matinahota gũkorwo magĩcoka squad-inĩ ĩno ya mũico o rĩrĩ ĩtigarĩte. Received today will boost the morale of the team and in the team they want to be in the first 6. We had Chumba Veronica now. Ni boost kubwa sana kwa time tulikuwa hatuna anything, but now I want to say thank you so much Mozart for coming on board and helping Malkia Strikers. Anajua hata tukienda mazoezi saa 8 mazoezi haitakuwa kama ya kawaida, itakuwa a bit ana ile power. Agĩribotera Mũthingi TV njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Haya, mwĩroreri wa Mũthingi TV, ngatho cia mwanya na riboti ĩyo twarĩrio nĩ kairĩtu getagwo Wambui wa Njaũ ũkũ tũkĩmwananagia ta the sports girl no kũrehagĩra metameta cia mathako mũthenya wa kana nĩ mũthenya wa Saturday wana cihanda wega thaa 8 nginyanagia mathaa-inĩ ma thaa 10 hau nĩ gũkorwo ngĩkĩrĩa gaturumo mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya inyuothe mwatigĩrĩra atĩ nĩ mwarũmania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook at Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube, na ngatho cia mwanya kũrĩ timu ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na makĩria mwena wa Mũkũrũ-inĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ bendera ya ceceni ya Mũthingi TV yagĩthiĩ na mbere na kũmenyekana na makĩria itũritiganĩte na kũrĩa bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũkĩrĩkĩtie gũgĩkinya gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ arĩa makĩtukana nĩ timu ĩrĩa tũkĩrĩ nayo gũkũ mwena wa studio matongoretio nĩ my very able director mũndũ wĩkaine ta Mikaro hamwe
na kairitu getagwo ta L karia gakiuma thutha wa kindu getagwo kamera, mundu gwitwo Litaka mena Aizo makiuma thutha wa kindu graphic, mundu gwitwo Yun uria kiuma thutha wa kindu getagwo social media ngatho cia mwanya. Na tucemania muthenya wa rucio mwirori wa Muthingi TV ane nduire nguririkanagia kaundu kamwe na karia itariganagirwo ni gukwira mwandiki umwe wa mabuku guku bururi-ini no rio wikaine ta NK Njiri ni akiugire ati ndukanetikire kumena mundu ni undu wa thina amuthina nduturagwo na thina nduremeri na ningi rucio mundu rukire moko-ini ma Ngai, koguo ni wega guikara ugikaga wega kuona ati wona weka wega niwe weika na wona weka uru no we weika. Hau niho ngukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma muthenya wa umuthe mucio uyu witu no wa kihumo gia gutherema hatakire nganjire hu tungicemania nawe na unjite Kariuki wa Nduati ni ngukorwo ngitika Ngai njega. Twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira